Mitwe ya Kenya no iguthie na mbere kurituha ta cuma ndito makigeria kuhorithania mathabu moria megukorwo making'ethanira na magoti meru. Mubango-ini wa thirikari wa kuongania kimanjika kia muigana wa ciringi bilioni 130, bajeti-ini ya mwaka uyu turi wa kigina ya muigana wa ciringi trilioni 3, thirikari ni yarĩire njĩra cia ũngania wa magoti mangĩ marĩa rĩu matigĩte ya Kenya matarĩ na wĩki. Wanjiku angĩka atĩa kwambĩrĩria ũmũthĩ athiĩ na mbere nigetha mũtũrĩre wake ũtige kũritũha makĩria. Kĩrĩa angĩka nĩ gũciarithia mbeca nyingĩ makĩria araciarithagia. Tondũ ti ũhoro wa kuuga atĩ atige kũhũthĩra. Ũhoro ũrĩa twĩnaguo haha nĩ kuuga nĩ atĩ angĩka nigetha ongerere ũtonga makĩria harĩa arĩ. Na no njĩre kũheana examples hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thĩna mũingĩ andũ nĩ meciragia mũno. Njuge na ndigwĩtigĩra ngiuga ngera Mũgĩkũyũ. Wa mbere makĩria thirikari nĩ gathĩkĩte igoti rĩa maguta rĩa gĩcunjĩ kĩa 8% ĩgĩtanya kwĩmathĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 17.5. Na nĩguo kũgirĩrĩria wendia wa maguta matukanie, thogora wa maguta ma tawa ũkongererwo na ciringi 10 igũrũ. Ũguo arĩ kuuga rĩu lita ya maguta ĩrĩ ĩkoragwo na goro gũkĩra maguta ma ndithũrũ, kuona rĩu ĩrũgamĩire ciringi 141. Thirikari ĩkĩrongoreria kwĩmathĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 9.8. Ningĩ angĩkorwo wĩ mũrĩi wa chocolate, mĩthuguiti, glucose kana gũtanuka theremende, icio ciothe nĩ ikwambatĩra thogora, kuona cukari wa iganda ũrĩa ũhũthĩkaga ũthondeki-inĩ wa indo icio nĩ ũgathĩkĩirwo igoti rĩa ciringi 20 o harĩ kilo ya cukari. Haha thirikari ĩkĩrongoreria kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 473. Nĩ wega twĩke project ici nene tondũ nĩ gũtwarithia bũrũri na mbere na gwaka infrastructure. No twĩ na ũhoti wa kũrĩha. Tondũ budget ĩnenehaga nĩ thirikari kuoya project nene no matirĩ na ũhoti wa kũrĩha mbeca iria. Arafu matirathomithia Akenya ta Wanjiku ndamenyaga wona project yeko ndamenyaga egwĩka atĩa nayo. Wakorwo ningĩ wĩ mwandĩke na nĩ wamũkagĩra mũcara ũrakinyeria ciringi 100, rĩu kwĩna igoti rĩerũ rĩa gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana ũrĩbataranagia kũrĩha rĩgiĩ gũteithĩrĩria thirikari gũkinyanĩria gĩtugĩ kĩa waki wa manyũmba, na kũrĩa ũrĩrengagwo ciringi 5,000 o mweri. Gũkũ nake mũkwandĩki agĩbatarania gũthukĩra thirikari na mũigana ũcio. Haha thirikari ĩgĩtanya kũngania bilioni 57. Gũtũma kana kũruta mbeca na thimũ kũgerera M-Pesa, T-Cash, Airtel Money kana kandi ya ATM, rĩu wĩharĩrie nyongerera ya igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana, na nĩguo thirikari ĩhote kuona kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 20.2. Kũrĩ arĩa mendete kũhũthĩra internet ta Facebook, WhatsApp, YouTube na ingĩ nyingĩ, oro kana gũtũmanĩra bundles, harĩ igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana rĩrĩkoragwo rĩkĩrengwo nĩ thirikari. Othia kamarĩ arĩa mendete kũigĩrĩra timu-inĩ cia mĩbira wa gwĩra mũkahũro ndũrĩrĩaga wĩ wiki, amu no nginyanagio gaire thirikari igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana. Thirikari haha ĩkĩrongoreria kũgetha ciringi bilioni 25. Thirikari ĩrakinyanĩria maya mothe na nĩguo gũtigĩrĩra gĩkabũ kĩa magoti nĩ kĩandandũka, ta ũrĩa rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa kũheana ngombo rwa IMF rwendekithĩtie, gũtigĩrĩra ithenya rĩu nĩ rĩa kundera kuma harĩ gĩcunjĩ kĩa 7.2 harĩ igana nginya harĩ gĩcunjĩ kĩa 5.7 harĩ igana, na nĩguo kwĩgwatĩra ngombo iria ingĩhũthĩrwo hinahi nĩ bũrũri ciakinyeria bilioni 150. Nĩ standard gauge rĩrĩ nĩ hathara ya tũtwara. Gĩtũmi mbogi ciũkaga kuma Mombasa ikuĩte mĩrigo ĩrekerehere Nairobi cia kuma China. Ciakinya Nairobi gũtirĩ kĩndũ kĩrekĩrwo gĩa gũcoka Mombasa. Koguo marĩhaga one way. No menyete rĩu statistics iria tũrarĩ nacio raugire tũra import indo cia bilioni 380 billion per year. Na ithuĩ tũra export China indo cia bilioni 10. Can you imagine? Na kuona rĩu hatirĩ nganja kana njiriri atĩ ndereti ya kĩgĩna ya mwaka wa 2018 nĩ rĩkĩtie gũthecwo kĩara nĩ mũthamaki wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Ũguo nĩ kuuga nĩ nginyanagia a Kenya mangĩkorwo meharĩirie gũkorwo magĩbanga werũ bajeti ciao, na nĩguo gũtigĩrĩra nĩ matitika mbĩgĩga ya magoti marĩa marahĩtũkirio nĩ mbunge. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro.